Wow, Njeri wa Muigai mwambĩrĩria wa foundation ya Women of Courage Ministry ni atigĩte macambĩki make na ndeto cia gĩkeno thutha wake kuonania her best friend, akiuga uyu niwe mũndũ ũrĩa atigĩtwo nake wa kwaria tũmaũndũ twao. Njeri ũrĩa ũrekereirie ndeto icio rĩrĩ mũtumia wake ĩrĩ wa mũini Muigai wa Njoroge Queen Stacy atigĩte andũ megegeire thutha wake kumbũra Muigai ni akwaria ndeto iria ikwambũrania gĩathĩ ta bomu, harĩa augĩte he will speak up, aheane his side of story, tũmaũndũ tũrĩa agereire kĩhiko-inĩ kĩao. Ndeto iria Queen Stacy arekereirie thutha wa Njeri wa Muigai kwaria rũgano rwake agĩtarĩria ũrĩa kĩhiko gĩake gĩatariĩ thutha wa mũthuri wake kũhikia mũtumia wake. Njeri agĩtarĩria maruo marĩa agereire, a lot of denial na kwĩyananga na njohi na marakara up to the moment etĩkanĩirie na itua rĩa mũthuri wake, harĩa makoretwo me a good example of a modern polygamous marriage. Njeri akiuga thutha wa expectation ĩrĩa arĩ nacio ciĩgiĩ polygamous marriage kũnyitana niho oyete ikinya rĩa kuma kĩhiko-inĩ kĩu kĩao. Queen Stacy akĩhithũria atĩ Njeri separated na mũthuri wao kĩndũ mwaka ũmwe mũgima, oho akĩnyita mbaru na gũkenera itua rĩa Njeri kuma kĩhiko-inĩ, akiuga it's her happiness Njeri has left a toxic marriage. Ndeto ici igĩtiga andũ na mixed reaction, harĩa gĩkundi kĩnene kĩa andũ kĩmenithĩrĩirie mĩario ya Stacy ya gwĩtotora makĩmũrathĩra ona aketerere ahikĩrĩrio mũtumia ũngĩ. Ĩndĩ gĩkundi kĩmwe kĩa andũ nĩmanyitanĩire nake makiuga Gĩkeno nĩ mũndũ wĩyethagĩra kĩũmbe. Away from that, rĩu Njeri nĩatuthũrĩte ndeto cia Gĩkeno nenda-inĩ ciake thutha wake kuonania handũ ta mũirĩtu wake ũrĩa mũkũrũ ũĩkaine ta Shiko, harĩa aumbũrĩte ndeto ciake atĩ my daughter is my best friend, tũrĩaga mũcenema na gũtheka mũno. Njeri akĩrũmĩrĩria na mbica ciao, mbica ng'emu mũno, ndeto iria ciakenererwo mũno. Njeri revealing how ke na kairĩtu gaka gake are great friends ta ũrĩa ũkĩũĩ. These two nĩmainĩte nyĩmbo hamwe, ũndũ ũrĩa ũkĩonanĩtie gĩkeno kĩa Njeri na lovely bond, ngwatanĩro nene gatagatĩ gake na twana twake. Ruce Gĩbĩra akĩmwĩra nobody can separate a daughter and her mother, you are looking good.